Bũrũri wa Kenya ũrĩ namba 94 harĩ mabũrũri 101 marĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire bũrũri gwa kahinda rĩu nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu na makĩria icigo cia rũgongo rwa bũrũri, gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri o ũndũ ũmwe na icigo ingĩ itiganĩte. Wagi wa mbura kĩmera gĩa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ tũrĩ nĩguo ũtũmĩte Akenya aingĩ kwaga kũgetha kĩndũ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte makĩria ma Akenya mirioni 3.5 magũmĩrwo nĩ ng'aragu, namba ĩno ĩkĩongerereka kũngĩaga kĩhonia gĩa kũnina ng'aragu. O rĩrĩ ng'aragu ĩkoretwo ĩkĩhĩrĩria, noguo mahiũ o ũndũ ũmwe na andũ mathiĩte na mbere na gũkua nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Sidi, unga bado hajashuka. Saidia sisi tafadhali, nataka msaidishi tafadhali kwa hii Samburu. Thirikari o ũndũ ũmwe na honge itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo igĩteithĩrĩria icigo iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu na kũmahe irio cia kũrĩa. The food that you are flagging off today and subsequently will not be distributed by county commissioners alone. It will be a concerted effort between the national government administration, the county governments and our development partners so that there is transparency and there is efficiency. So, Your Excellency, let me also confirm the way you have directed that we meet weekly and keep you appraised and the people of Kenya appraised on the situation on how we are dealing with this problem. Atongoria kuma kanitha-inĩ wa AIPCA Diocese ya Gatũndũ matongoretio nĩ Mũbishofu Jomo Mũita nĩmorĩtie Akenya o ũndũ ũmwe na Akristiano gwĩtĩkĩra kũiguanĩra tha na makĩria mahinda-inĩ maya bũrũri ũng'etheirwo nĩ ng'aragu na kũũria atongoria methe ihonia cia kũnina ng'aragu nĩguo kũnyihanyihia ikuũ iria ironekana thĩinĩ wa bũrũri. Othe nĩ tũmenyete atĩ bũrũri witũ wĩ hatĩka-inĩ na makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩa kũrĩa kana kĩndũ gĩa kũnyua. Ihoya ritũ kũrĩ kanitha Akristiano thĩinĩ wa ituri ciothe cia bũrũri ũyũ nĩ hĩndĩ itũ tumĩre rĩu tũheane kĩrĩa mũndũ enakĩo. No hokire andũ marĩranĩre na metĩkĩre kũgayana kĩrĩa menakĩo, nĩ tondũ to gũkũ gwika ona mũndũ ũrĩa ũrahoywo akoneka tarĩ onake arĩ ona kanyamũ kangĩ atarĩ. Rĩu no njĩrie Akristiano metĩkĩre kũrĩranĩra kanyamũ karĩa mũndũ enako kanini magayane na mũndũ ũcio ũngĩ, na tondũ andũ matukũ maya monaga no mũtu tu ũngĩrũgamĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ. Rĩu ona mũndũ wĩna irigũ nĩ etĩkĩre kũrũgamĩrĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ na irigũ, tondũ aya gũkorwo we wĩna ha kũhanda. No kwĩ mũndũ wĩ ciramu-inĩ kana mũndũ wĩ mburoti-inĩ na ndarĩ handũ angĩhanda irigũ, no nĩ arararĩra. Andũ matige kũrora o mũtu na maguta na cukari atĩ indo iria igũragwo na mbeca, ona iria tũrakũria mĩgũnda-inĩ itũ arĩa menacio metĩkĩre tũteithanie nacio. Oho nĩorĩtie Akenya mekĩrĩre kĩyo harĩ ũhandi wa mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ng'aragu. Ũngĩrora matũra maitũ, ũhoro wa kũhanda mĩtĩ, ona ũhoro wa kũmenyera kĩrĩa twĩ nakĩo, ũhoro wa kũmenyerera ona kũiga wega ona mũthithũ ũrĩa twĩ naguo, na no getha kĩndũ kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũtuĩke a gwĩtũria wega. Nake MCA wa Kiganjo Julius Kahũra nake nĩaugĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩna mũbango wa kũheana irio kũrĩ bamĩrĩ iria ing'etheirwo nĩ ng'aragu ũndũ ũmwe na maheo mbegũ cia kũhanda. Currently kwĩna mũbango thĩinĩ wa county government ya Kiambu wa kũheana irio kũrĩ arĩa mena thĩna wa ng'aragu, na oho nĩ tũrenda gũtigĩrĩra nĩ tũrakĩta ũhoro wa production. Nĩ kwĩna mbegũ cikũheanwo kwĩ akũria kana farmers 45,000, that is 45,000 farmers, nĩ makũheo mbegũ cia kũhanda, na nĩgetha kahinda kangĩ mĩeri ĩngĩ 3 ĩgũka tũrongoreirie mbura ĩno ĩkura gũtigakorwo na ng'aragu matũra-inĩ maya maitũ. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwanĩki.